Thengio muno muigoi wa gathungo no muthi mwiroreri wa Kameme TV. Kambuni ya Cytonn ni irekereirie riboti yayo igie uthuthuria uria marakoretwo magitabania kwa ihinda riu rirahitukire ria mweri ucio rahitukire mweri wa Januari na mweri wa December. Na kuringana na riboti ya Cytonn ni ati gukura kwa utonga wa bururi mwaka-ini wa 2018 kana wa 2018 ni kuragerwo gukorwo gukura nginya na gicunje gia 5.4 harĩ igana. Uririkane mwaka-ini wa 2017 gwakurite na gicunje kia 4.8 harĩ igana. Tugithii hari undu ucio ungi onekanire riboti-ini ino ya Cytonn ni ati honge iria guteithĩrĩria gukura kwa utonga wa bururi ni hamwe na ruhonge rwa urimi gukorwo ruri rumwe ruria rugukorwo ruteithĩrĩria gukura kwa utonga wa bururi. Ningi ruhonge rwa ugendi ni gukorwo ruteithĩrĩria na ruo ruhonge rwa waki wa nyumba. Ukiririkana bururi wa Kenya ni ukoretwo giaka manyumba na ni ukoretwo giaka manyumba maingi muno kwa miaka ĩrĩa hitukite. Na ruhonge rwa kana ni ruhonge rwa uthondeki wa indo runi ruhonge rumwe mutongoria wa bururi arateterithirie ati ni rugukorwo rugikirwo mayo ona makiria hari miaka ĩrĩa ĩgũka itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ. Tugithii uthuthuria-inĩ o uyu ni ati iremithia iria ironeka gukorwo ikigiria gukura kwa utonga wa bururi ni hamwe na watho wa wigie njoherera hari ngombo. Ni watho uria wahitukirio mwaka-ini wa 2016 ni bunge ya kibururi. Ningi kiremithia gia keri ni ati wagi wa ngombo kuri onjoria nini no undu umwe ugukorwo ningi ugicungiriria thina uyu. Ririkana wagi wa ngombo uroka ni undu wa watho uyu wa kunyihia njohera hari ngombo, mabengi makirega kunengera ngombo kuri onjoria aria anini. Hari undu-ini ucio ungi ni ati garama ya muturire mwaka-ini wa 2018 ironeka gukorwo igikura na gicunje kia 7.5 harĩ igana. Ririkana ati garama ya muturire iri gicunje kia 7.5 harĩ igana igukorwo yagagirite ukigerekanio na mwaka wa 2017 riria yari gicunje kia 7.9 harĩ igana. Kuma hau tugathie hari hinya wa ciringi ya Kenya ndikoretwo igikagega muno hari mwaka-ini ucio rahitukire na ni kuragerekwo ati hihi ni gukorwo ikiongerera mayo gukiringithanio na dola ya bururi wa Amerika. Na maundu maria maronania ati ni gukorwo ikiagagira ni hamwe na unyihu wa irio kuma nja ya bururi, irio iria cirakorwo cikireho kuma guku bururi-ini. Undu wa keri ni wongerereku wa indo iria irendio nja ya bururi nicio na githungu cietagwo exports ni ironeka ni gukorwo ikiongererwo na makiria. Undu wa gatatu ni wongerereku hari uthondeki wa indo ni ndakorwo ndagwita ati ni undu umwe mutongoria wa bururi ateterithitie ni agukorwo agikirira na njira nene. Undu wa mwisho naguo ni wiruteri wa bengi nene hari guthondeka kana kwagagirithia hinya wa ciringi. Undu-ini ucio ungi ni ati icigo njega riboti ino no iteterithirie uhoro wa waki wa nyumba na yagweta icigo imwe iria njega muno hari waki wa nyumba. Na icigo icio ni hamwe na Rejoice iria kireragwo ati kina umithio wa gicunje gia 18.4 harĩ igana kuri uria urakomborithia. Mwena wa Juja nakuo nyumba cia kuirerwo ni irahere umithio na gicunje gia 17 harĩ igana. Na kwa mwena wa Kilimani gukirwo ati nyumba cia kuo ni irarehe umithio na gicunje gia 17.3 harĩ igana. Macio ni maundu mamwe tu maria makorirwo magitabanio kana makorirwo makiandererwo ni kambuni ya Cytonn igithii na mbere kuga ati utonga wa bururi ni gukorwo kiongerereka na bururi wa Kenya ni gukorwo kihanda ona wega makiria. Njokie kuri muigoi wa guthungo na ni njitagwo Bataru wa Mwangi.